Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na ikorwo mũgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre. Na thengio nĩ kwĩyumĩrĩtie breaking news, ndeto cia hinahi na iria nĩ ndeto cia kĩeha kũhobanĩria seneta wa Nyandarua County Kaba Methu na bamĩrĩ yake, oro hamwe na aikari othe a Nyandarua na bũrũri wĩ mũgima, thutha wa itu rĩa andũ makwamba hema mũciĩ kwao na gũtiga ngoro ciao ciĩna maithori na kĩeha nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao. Na Senator Methu, ũrĩa ũkoretwo in the front line ya gũkĩrĩria taranda cia aini, upcoming artist, oro hamwe na mbeũ njĩthĩ, na maita maingĩ gũkorwo akĩnyitanĩra na aini in talent search in occasions. Methu nĩ akoretwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno both county-inĩ ĩyo ya Nyandarua ona Kenya yothe, mostly in his sense of humor rĩrĩa akwaria kana akĩruta speech yake na gũkorwo akĩgucĩrĩria namba nene ya ahũthĩri a nenda. Na rĩu twĩna kĩeha tũgĩkũmenyithia ndeto ici cia kĩeha na iria irekereirio nĩ Senator Kaba Methu, aiyũirwo nĩ kĩeha na gũtiga andũ nao mena maithori. Methu akĩmenyithia Akenya ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ gũtigwo nĩ mama wao kana uncle yao, a brother to his mom, harĩa Methu ahithũrĩtie ndeto ici cia kĩeha through kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook na kuga atĩ, "We regret to inform you that we have lost Njuguna wa Mũhĩa, a brother to my mom. Tũgĩtũma pole citũ kũrĩ bamĩrĩ ya Senator Methu mahinda-inĩ maya maritũ maragerera," harĩa Akenya meyumĩrĩtie na namba nene onao gũikĩria Methu ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Karangu wa Mũraya wa mbere kuga, "Pole sana." Onake Yusobio wa Werũ akiuga, "Take heart, brother and our senator. May his soul rest in eternal peace and God providence be upon your family." Simon Muriuki onake akiuga, "Pole sana Muhesh and take heart during this trying moment." Mheshimiwa Senator wa Nyandarua County Kaba Methu agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri ici na ingĩ nyingĩ cia kũmũmĩrĩria na kũmũhe hinya, tũkĩhoera bamĩrĩ ĩyo yao ũmĩrĩru ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai, naguo moyo wa brother ya mami wao ũromama kwega kũraga. Kikuyu Daily News, subscribe.